Ngumuthurano cia Enterprise Cup na Mwamba Cup iria irathakirwo wikendi hĩtũku iratigire timu mũgwanja ikĩgatĩra tigiti wa kũingĩra ikereka rĩa quarter finals cia Enterprise Cup, nacio timu inya ikĩgatĩra tigiti wa kũingĩra semi finals cia Mwamba Cup. Nordiscripts, Kenya Harlequins, Top Fry Nakuru na Mwamba RFC marakorirwo makĩgatĩra tigiti wa kũrika thĩinĩ wa hĩtahĩtano cia quarter finals cia Enterprise Cup, rĩrĩ nao Menengai Oilers, Homeboys, Western Bulls na Mean Machines maikĩtio nja wa hĩtahĩtano ici. Nordiscripts manakorwo makĩrirũkia ũhotani wa ngucanio cia Enterprise Cup maita 25 na marakorirwo makĩania Menengai Oilers na points 19 gwa points 7. Kenya Harlequins marakumuthũra Homeboys na points 23 gwa points 20, nao Stanbic Mwamba maronia Kanyoni wa Ng'ethe imona cia Mean Machine na kũmaumagaria na points 33 gwa points 15. Good break there from Eden Agero. Can he find runners there? Top Fly Nakuru maragathĩkire Western Bulls na points 71 gwa points 7, na rĩu magũkorwo magĩtukanĩrwo hamwe na KCB, Kabras Sugar na Black Bloods arĩa makorirwo makĩgatĩra tigiti thutha wa ng'ethanĩri yao kwaga gwĩkinyia hĩtahĩtano-inĩ ciao. Ngucanio-inĩ cia Mwamba Cup, Kabras Sugar, Homeboys, Strong Molios na Nakuru RFC nĩo magakorwo magĩthaka ngumuthurano-inĩ cia semi-finals tarĩki 13 mweri tũrorete thutha wa kwĩgatĩra tigiti rĩrĩ Impala, Kenya Harlequins na KCB maikĩtio nja. Strong Morios arĩa nĩo manyitĩrĩire gĩkombe kĩa hĩtahĩtano ici marakorirwo magĩkunĩka Kenya Harlequins na points 23 gwa points 17, rĩrĩ KCB maronirio Kanyoni wa Ng'ethe nĩ Kabras Sugar na points 15 gwa points 11, rĩrĩ nao Top Fly Nakuru marainũkirie Mwamba na points 38 gwa points 7. Nacio ngucanio cia Kenya Cup iracokereria ũmũthĩ thutha wa gũthiĩ rũtha weekend hĩtũku. Ũmũthĩ Homeboys magũkorwo magĩcemania na Mwamba RFC ikĩhanda thaa 8, Impala manyite ũgeni Nakuru RFC ikĩhanda thaa 10, KCB mathokorane na Nordiscripts, nao Kenya Harlequins maikanie igũrũ na Menengai Oilers, Black Bloods macemanie na Kabras Sugar, rĩrĩ nao Strong Molios magũkorwo magĩikania igũrũ na imwana cia Mean Machines ikĩhanda thaa 10. Kameme TV, mwĩgarĩko wa mathako rĩakwa nĩ Six Pack, Juma wa Kariuki.